gukorwo ni tukwaria ciaku tikuga ni tuture yotho tuture unjethaga nginya na rithathi tindio githi kwa muganga kundoga ati tondu ndakugwetire ukumaka muno nginya muganga ndangihota kunjika undu tondu thakame ya Kristo ni nangirite ni undu wa kiugo kiria Kristo igire. Only the truth can set you free, and once I'm always truthful ona murogi ucio ndangihota gwika undu tondu athi kuhura ramria ukora Njorua araria ma we ni urenda kumuhenia conspiracy tere yari ya Hamani tondu Hamani arehete conspiracy kahenia muginya muthamaki hura muhuri kwina ndu gwika ruriri gokite mago bururi maria mothe wathanaga gatuite ngie kunina ki karenda gugukirira karenda gututhukia mwitikio witu na ki he karuriri gataragushuguri gatarakuinamirira karuriri gataraguthikiriria kahanaga Gikuyu karuriri gaka ka Yahudi kumbe muthamaki akimaka ndamenyete muka ni umwe wa karuriri kariku aramenya Esther ni Muyahudi riu hindi ria makihingire thiko ithatu Ngai akigarurania Bayo magituika Hamani ni okombo na kimutikire guthondekeire Muridekai tondu nake Ngai ndakiria ngima ndahakagwo na tithogwo wika ni ithe witu ithuothe gutiri mwitaga baba ngi akamwita guka gutiri mwitaga aniko na aria angi brother iniro ina father ini whatever gutiri icio ciothe muhenagio Ngai ni witu ithuothe nginya muhunjia ucio waku ethia mbere ya Ngai otoria ni ethiaga ndi Wanjiru otoria muruguruki uria we ona murogi athia mbere ya Ngai wathuka riu pastor wanjirire mugakore hapo ngura kumigo kiendo mai tumugago ya thondekaga andu sadi agatigicunjĩ ikũmi akareyakania gũkũanga nĩ roka kũrĩ ngura kumi no inyuĩ cirika mũganga mũrathika mũganga mũkĩmũ expect ya mũteithie mũganga nginya ũtarĩ na ũrĩa aramenya ũrĩa areka so andũ me wĩra na pastor akiuga ndangĩtiga mbia atĩ hau nĩ wanjĩraga atĩ Ngai amũria akamũhe nginya iria ihithĩtwo hitho-inĩ even those hidden in secret places andũ maiywo nĩ ngoma makamũigĩra Osajiri icio cia mukenagia tondu muganga kakuite akwire milioni ikuruta tino muganga nĩetĩkĩtie kwĩna Ngai no akwene yetikia nie aketekia Ngai akaraga moe kwĩna Ngai gwathuka maturagia bari kwa ciana ciao mathomithagĩria Catholic schools ndũngĩgĩtĩkia nginya arogi na me Bible ona nyũmba gwathuka magaturia maru magathaitha na Mulungu ukaba ndũmewira ukoragwo ri wira utawira ũrĩa ũngĩ nake hĩngĩ cia andũ aiye andũ agacoka gwathuka gaturia maru agetana na igũrũ moe mwathani gũkĩra tondu acio nĩ mamenyete life is spiritual ithe nĩ tũtokorio tũkiugaga ai gũtirĩ athaka no kũmũtema na nyue thakame yake tatwĩkĩte kanivo kũhenio nĩ andũ gathiũka kĩũndũ kĩa ũrimũ nĩkĩo kaga Gĩkũyũ marakũiku mataraerewa tũraigua gũratangathwo nginya kwĩna mathiko mangĩ makĩrĩka ũguo tupo ũcio kwararire mbati mathiko ma Gĩkũyũ thikũ ici mũrathikana mũgacoka mũkarĩa mbũri cerehe kaũndũ gakarambĩrĩirie rĩ Gĩkũyũ-inĩ gakũrĩaga mbũri mũthenya wa mathiko maranga andũ anga kĩ kwĩna iũndũ irathi na mbere itaraereweka Gĩkũyũ nĩ mũkwenda mwĩcirie kerĩ nĩ Ngai ũrĩkũ mũrahoya nĩ Ngai wa Nakũyũ mũrahoithio tondu ndini iria irĩ kuo mũrahoithio ngoma nĩtwageria kwaria mũkaiga nĩ wĩru tũraigua kwĩna kũndũ kũratuĩka kwĩna andũ marahoire nĩ mũiguĩte video ĩ kwĩna mũndũ ũrahũrĩire Banyambandũ aramwĩra kwĩ kũndũ kũrarĩ mathiko makiumwo ndanauga nĩkũ ona nĩ ndiũĩ nĩkũ mathiko magĩthira ũtukũ ũcio kũratuĩka no nginya ngĩrakire atĩa no nginya kũngĩrarĩirwo mbũri tondu ĩrarĩ birthday yake ĩringithanio no nginya birthday thi na mbere keki ĩragũrwo na kũragĩthĩnjwo gũtirĩ kũiguĩka magongona merĩ at the same time tiga ma Illuminati twageria kũmwĩra andũ aya nĩ Illuminati mũtira understand magongona mangĩ marekĩka nĩ ma Illuminati ti ma Ngai gũkũ tũgũikarania na ũrĩa tũgũikara kĩrĩa tondu twagĩũkire thĩ na nĩkuo ngoma akoragwo kĩrĩa tũgwĩka nĩ kwĩhitha thakame-inĩ ya Jesu hĩndĩ wĩiguaga Ephesians 6:12 ikiuga atĩ tũrũaga na mahoti andũ we ũrona nĩ mũndũ ũrandiru nake na nĩwe kuona gĩkũinĩra ũguo nawe ũkamwĩra ĩ noguo we tũtihanaine na andũ aya nĩ nyamũ korwo Ngai akũhingũra maitho nĩ demon incarnated akoe mũndũ agetua mũndũ kwĩ andũ a ngoma maendirie cũrũ ciao kwa ngoma mahonokete kwa ngoma no physically mamwe na sivyo mwathani agĩca na tũrahunjia na tũraruba kadabra cagara baganda nginya thiomi ithatũ iria ciao na cia kanitha icio ciao cia takataka makanisa ya matakataka yes kwĩna mposa nĩ umĩte naguo nĩ ũrekereirio ni ndakwĩra maũndũ marĩa marathiĩ na mbere twamerire ko matikwaria hĩndĩ ĩyo matikari no matirakira no marenda gũtwĩra na tũtirenda ona kũmenya ũru no kũigua ciana ciarigirie na mwanake ũcio mũrona atĩ tondũ nĩ mwerũ he kũndũ ngera Kanyarĩ athiagĩire information mũrimũ waigua na mũciĩ wĩna mathiko
warikia guthikana hwaini ucio ati mundu umwe murata wa muci ucio agoka na mburi ya gu celebrate birthday yake na agoka na keki na ati mukaria mburi igathinjirwo kuu mukaria keki ati ni gu celebrate birthday ya mundu muthenya wa mathiko. Dinauga niko ndauga niko na ndauga nani munandi mundu muge ndari mihere yohoro tutire uria wari kuu thinie he mundu mutari genya maica ni kurakara aranjira banya ona mugikiraga ni ndona kiundu ndamaka ndainaina tafadhali ugakau urie andu a kirima kana kuri kuonekana uguo kana hena undu ungi maundu mati maugikira ni noru ndinerwo ithinjwo nie ndinauga niku no mundu mugi ndari mihere yohoro na ni thayo no rio kurumana tukudil nake properly ku block page no ti ando ko sin covenant no ave no ko sin covenant na guts ando emotional na indo icio ura mwagiriru gukorwo mukona banyo gikira block ogathiothiete kuri urathi ni thayo araiga ona banyo ogathiothiete ugatiga tindo kingira channel yake eto no uguturwo ona niguo kuri andu maraturwo riu no timia tondu uri mukingu uri ngui we ikono udauti maundu ma rinde muraga live spiritual muthikagiriria muthuriro gwitwo mwiritu rake kuri andika ha nigetha ndiririkanage mwiritu rohikitio ni Kimani kairitu karia ka Uganda kairitu kau karirie kokire tene Kenya kahikio ni Kimani riria mainaga tubambe inene nini sakafu inabamba inaenda wapi yathi yako hinde ya sakafu tori twasiare itu twari jenzi hinde yo inabamba inashika wachiri ya mahewa daragi gau ko nani wa bum bumba ni bum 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 bumba ai Kimani ni honokire thini wa group ya Isa maku ari na rori na ngari ri Kimani no we wahonokire na Kimani akiheana rugano rwake kuri ahonokeire ni garegire gusaina ndiro rehetwo nginya guku ni yokwesa-ini ya Devil Worshipper Kimani oi maundu maingi muno kwa gutu ticiaragira ni kiahikirie mutumia we na experience ya live spiritual Erika getagwo Erika Mukisa ni kwandika haha kaire tukaugoka Kenya karia ndeto cio twariguka karaguruka gutire mundu ngwambite kwaria ndoni mona maundu maya nginya riria maguta mareho wega kuma Nigeria twanjia kugura twehaka twanjia kurota tukiumbuka ni ndi mwa kurota akiumbuka ndonaga ndi ndathie murimo uri ongere ngire arwa ukona riu anga ni kuya ndo karara wonete utuku bitoro karara gukona maundu wa mutheme makanitha-ini ona ya magithi kanitha ici matiamenyete wathi kwi ukabidi kwi bishop eroka kamuhia bishop ici ciothe ci Kenya wanjie kabithi na ciate tuike murata wa hakuhi rigia ciana ikiumaga kana wage ugi mahuma kiumaga ke ukaigerio Illuminati kahora kahora takimenyoka ini cito ugekora thiini biu ndungita kura riu wamenya thiri ciao ciothe marahonokithia nduke hinya is either join them or beat them ndungita kumahura tono matonyerie urotaga iro ito ingi fani na mutio kuhithanaga maundu maya mundu wothe thia kanitha ici hakanagwo maguta ikendio cumbe ikendio kihata ikendio thurore citini ikendio kini amanyuru na takataka ici Harrison now ni mwe wega biu urirotaga thutha waku hakomete kimuthuri kina kimucuthe takiabunda kinene biu turigira guthithana gukugu maro karoto tengeretio ni kimundu kihana kinugu iroto irio urotaga ni cia kuzimu completely nduri warota kiroto kia Ngai urotaga takataka utengeretio ni mundu ukometwo nawe ukienda gukomwo nawe riri wanyitwo ri wathituka mara oi kidira nginya ithitu takataka icio citagundu waitogeria majini ngenda iketio gutikiro tete tata nginya ndaitagwo na ndogati wathi kwira andu matari na hakiri njega andu guku ri mathomete ri mathoma muno makwiraga ni sleep paralysis hinde wititwo kamio riri kana ugethugumira na ni raigua biu kimundu kiu gioka to nginya ngotoro ni rambe kahonderera onokorwo uma toro kaigua biu kimuthuri kiria ni gioka ni raigua ni kimundu kina hinya gia kunyita giga kusuffocate uka yani we ndurakiona tondu we ndwahoire Ngai akuhingure maitho makumenyaga maundu magikika ukaga wari ukaigua kimuthuri kiria pacha giki giokire we na kimundu githutha wakwa waga gukira hindi okorwo spiritual wikire kiri mabundithagia gwika bana thakame ya Jesu iyo ndio iria ndonire ni maguta macio ndahairwo ni mutumia wa thoma CFF ya Mombatha nkenjukaga maguta maya mundu wothe urathoma kanitha ici akoe mutuka ni akua ndari maguta ni hindi makoro mauma Nairobi ndoka namo kwanza ni mahio mwenzangu ahutio na mwagi athukire akaja guthio makiugaga orite
ni njikarite no guitiririo ndiraitiririo ngigaga amen ngoma cia ndutia hau ndahurunjire mbeca iria ndiraĩ nacio korwo ndiagũrĩte nyũmba kana kĩandigi kagũra ndaharaganirie guo mũguo ngĩmwĩra ndĩramwĩraga ndeto ndĩramenya ndanjirie kũrotaga maũndũ matarĩ monekana maũndũ matarĩ maigua maũndũ ngĩruta movie ta Harry Potter ngoragwo ndĩ victim wa maguta ma makanitha maya ma ngoma to ndambĩrĩria hau ndateng'erire rĩu ningĩ kwa Ezekiel ngiuma kũu ngĩthiĩ kwa ng'ang'a ngiuma kũu ngĩthiĩ wanjagia nginya kũhũgũya wahakwo maguta maya gũtirĩ mũhunjia wĩkenyĩte ndatonya magũrũ gwake na bado rimakwo kĩũmbũkaga ũrĩrotaga na andũ acio rĩu megwaku nyũmba nĩ matuĩkire athuri aku kĩroto-inĩ ũmũthĩ wĩna pastor ũke wĩna ũngĩ nake iroto-inĩ majini mao uri na mũndũ wĩna kĩndũ kĩigana kũgũrũ akatagatĩrĩte na magũrũ matatũ awogire iroto irĩrotaga cia majini mathari magũrũ iroto cia kuzimu ndagerĩte kũu rĩu kĩrĩ mabundithagia gwĩ disconnect na maũndũ maya mũtikarigagwo ndarutire ũgũrũ kĩothe kũ nĩ kũmaka utuko wakinyaga ngajia kurira woi mwathani gwatuka niki mwathani wetikira tugutuke mwathani gukomako komatia rimo kahorwo baro karuto gakoro kurwaga wikiroto-ini wagwa nginya urire kuma thi gikinya handu ngite gitanda ngiga ngondoro thi nigetha ndagwa ndigana ginyitwo ni kire ni stroke ngwite kuma urire ndaumire urire wakwa ngikoma nje ukoma thi tio ni kwagaga ndagaga ndaima ni atia muranjira we ni atia muranjira ukinya kandu kanja kwendi ndu kanja gwicira ni nyumba kendia nyumba kaima hau kanja kugura ngi kanja gwiciria ugatiga uguo kanja ukombo tondu recia ngai nyumba cina majini ti nyumba ni maguta maria ndagirire ngimota ndamotwo ni njangiri ya mutumia na ni ndathi na mbere na guthii kumacaririria ndaingiraga ndege ngahako maguta mau ma ngoma njui ni meko ni na te ndenda deliverance nduto kiundu kiu githire ndathire ndenda pastor uyu ndirarotire aigua mabishop maria ndiragweta karigo na ndirungirwo moka mucene wanako otire ndoto cio no recirio weke ngigirire magae moko kaigirwo majangiri ingi na mai mako maono mahaka spam tukunigetha magatukanira maguta maria inyuothe muri rota matogo ma ngoma ndikegwire mutumia ungi akiuga igwa nginya gikinda kindiro nginya gitini mathigo mutumia aria the mathia kwa live spiritual kongi wa karanja makigati ona njikarite handi ndiraigua ngikoma nani waigua kuvu hindi ciothe ni pacha mundu othe thia kanitha ici cia Kenya uturaga uripagwo ni ngoma nginya wikarire gitini no urahaicwo waigua biu utire wira ungi ni kwaicithio ngoma ciao na majini maundu anirio uganganirio life is spiritual na mutwire atiri tari for example kedi kumutwara kunene kumucokio mathiko-ini ma Muraekire majuzi what was the point ati tondu mundu ni inite rwimbo 10 years ago anga 11 years ago rwimbo rwari na miaka igana 11 dawa mwiri wajie guthikwo o thaa 11 kamiri warikire ihwa ria muico rekeigirwo tondu akoretwo ni njukirire rigirirwo na ndina video mutigakane rigirirwo thinacara ndaika 5 rira ria riuga muheshimiwa rikwa gaunda igirire rikigirirwo maundu mothe mekirwo thaa 11 11th hour 11th month no yo kwa Illuminati ne towe muringithanagia mukienda kuruta mundu sadaka murutaga na date mweri ria ciarirwo ni ndenda kuringana na birthday mucokere nginya mathiko mathikana go thaa 11 matinde mathirite na majirie sherehe thaa 2 cia rucini no matigire mathikano ithaa riria andu aya murathi na muhuku murona mugitura aci ati ni ahunjia ngui ici ciothe ni kwendia irendia andu inyuothe mwiku ni curu cianyu mwendetie murumirire andu aya mutekumenya ashirikana muthia kanitha muri agure kwa Illuminati muri devil worshiper mukiwa ni ngai murahoya maundu mao mothe marathi na mutaratara na protocol na makirikia mathiko turandikirwo message ire mutumia wandikaga paragraph 10 ri ngatheti ni randikire Waruinu ni qualify ni ndu ni accomplish wira uria hetwo na randikwo tuike PA wa Kidiki what type of accomplishment ara accomplish akawe gukorwo tu ni ka security anga whatever nera hetukio na kenera qualify to be member andu mewira tarahe message yode mithome ira Waruinu arandikirwo ngatheti nene muno ni qualify ni arikia she has accomplished her mission na mutumia ucio kwandika urandikite uguo nira twirika kwirwo ni aria maheana ni uria wathiite gutwara mutu kwa meya wa kiria kwa meya wa Britain mekirite tukuo twaku magicoka maima kuria kirogi gatiga ngai iyo ni ngakuraga makinya nake Muthoni athie Germany maja kurumana na message akimwira ni ndi wa Illuminati kihurirwo muhuri we all know we have the message we have the information we have everything I connect the dots neto ngimwenda kwirwo what kind of mission ararekirie ni wa munga aratigire arandikire rugano ruria ndikaga ruigano araiga Waruinu ni qualify ni arikia wira ni akanga atia and ai mahau ri
ne muramenya niwe wirika kwirwo nie ndire wa Illuminati mundu ta Muthoni rekereirie message akira mundu ni ate ngirenda kwirwo no akihenani no akiruge andikire uguo na guko goke na thimu yake riria mararumanaga aya mena kiria makirutwo Germany nigetha atwanja turwo fio marute kwina wanja murata Kiengei ona nike magite gutwara mutu kwa mutumia uria mia wa UK ni ate murenda kwirwo mutagire information ni raima tuno-ini twao murenda ati ungi wa kumenya andu aya nia murenda ati ungi information ni tumuhete Ngai akatuhurira muhuri ikaimaga katuno-ini twao Kenya gutire na kanitha karahunjio Jesu mekire mathabu makiona ngata gutari Ngai ta gutari matu mathiago na gutire Ngai ukoragwo kuo maundu ma mothe ma Illuminati mareko mukionaga in your with your naked eyes ndurani ndi maitho mangi ma roho kumenya riu ni marekwo open ire ordination ire kwa open ire maundu mothe ni open ire ni atia murenda ni go kwa America tutikimakaga cironga cima tutirathi kanitha ciao riu Kenya irekwo na makahunjiria andu magitugwetaga Jesu ha Bwana asifiwe Bwana akahunjia hanini Bwana asifiwe mutumia ni Bwana uriku ni murume uri haicagwo niwe utuko mujini ni Bwana uri muko mukirirwo ti Bwana ye oigo muna gweta Yesu ti Jesu the Bible Jesu atatu Jesu Justo Jesu wa bali na Jesu Kristo kwa hivyo kwina Jesu wa bali ti Jesu ciothe mogiro kwitikia